Igongona-inĩ rĩa 49 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 622 thukuru-inĩ wa Utalii College rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ Minista wa Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka bũrũri-inĩ Rebecca Miano, ũrĩa ũrĩtie arutwo aya gũkorwo mabarothi a bũrũri rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgendi. Makĩria rĩu maraingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. As I look at the bright faces of Utalii's 2025 graduates, I see tomorrow's captains of the hospitality industry. Well, I would say that we are well equipped. We've been taught how to be flexible. We've been taught the trends that happen. We've been taught to be on top of our game. So yeah, as long as we take what we've been taught out there, the sky is the limit. Igongona-inĩ rĩrĩ no marugũrĩtie riko rĩerũ rĩrĩa rĩakĩtwo na ũtaaramu wa kĩrĩu rĩa gũtigĩrĩra arutwo arĩa marathomera gũkũ nĩ megwatĩra gĩthomo gĩa kũigana. A kitchen of its own kind and standards, and I dare say the best that we have in the Republic of Kenya. Oho Miano no augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũheana kandarathi ya waki wa kũndũ kwa arutwo gũikara na gũkoma thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambia ica ikuhĩ. The government has awarded a contract for the construction of Utalii student village accommodation. Oho no augĩte thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ. Utalii Hotel will undergo a major refurbishment forthwith. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.